Ũhoro wĩgiĩ aciari aitũ nĩ moragirwo mũno wakiri Njĩria Mwĩganjo na aciari a mĩaka mĩrongo mũgwa kuma 60 mĩaka 60 70 80 na ũrĩa wagĩkorwo e mũkũrũ mũno nĩ mĩaka 90 na maũndũ maya ma magai namo nĩ maingĩhire mũno. Nĩ- ka- ka- tu- tu- ka- twakĩrumire yũĩ Ngai kaĩ aciari aitũ makĩrumire ũ marere ma, eh, marũĩre wĩyathi marere ciana ciao na thĩna ciana icio marera mathomithia rĩ ciũke icoke imathumbũre na cimorage. Wa mbere ngwĩciria ona mĩrerere nĩ mataga. Tondũ ũrĩa wonia mwana ũkĩmũrera noguo agũkũra ahana. Kũrĩ ciana cionagio twĩna indo na indo ici nĩ cianyu. Ona aciari amwe nĩ ũiguaga makĩra no indo ici no cianyu. Ĩĩ nĩ ciao, ici nĩ ciao. Ici nĩ cianyu. Kauguo kau ti kega mũno. Reke mwana ũmũthomithie, arĩkia gũthoma akeyethere ciake. Tondũ icio nĩ ciaku na mũtumia waku. We igai kũgaĩra ciana ciaku ti itirĩ na right ya kũgaya, nĩ privilege. Tondũ indo nĩ cia mũciari, we nĩ kũgaya ũkĩgayagĩra andũ. No nĩ ngwenda kuga he nĩ responsibility ya mũciari also. Angĩkorwo wĩna kĩndũ ũrenda kũgaĩra mwana na mwana nĩ athomire, ndũkariganĩrwo na ũndũ ũyũ ũroka tondũ mawĩra gũtirĩ. Rĩu ciana nĩ irarĩkia thukuru nginya ũkore nĩ ciarĩkia university igacoka o hau na mawĩra. Wa kerĩ ciaga mawĩra rĩu igatuĩka desperate, ikanjia kũnyua bangi, rĩngĩ ikanjia kũnyua matawa mangĩ ma kũrebia. Rĩu mwana ũcio nĩ athũka tondũ na kĩongo rĩu gĩake ti kĩega. Na nĩkĩo ũrona njũragano ici igĩũka ciĩ nyingĩ ũguo. Koguo mũciari ũhotete gũkorwo na kĩndũ gĩake na mwana nĩ arĩkia thukuru na nĩ ũramuona hau. Tiga gũtinda ũkĩmuona hau mũgaĩre. Ona waga kũmũtransferĩra na njĩra ya title, muonie harĩa arĩrĩmaga na ũrĩa arĩkaga tondũ ona nĩ tuonete ta rĩu Inooro nĩ nyonaga mwĩna maũndũ ma mũgambo wa mũrĩmi, Kenya's Gold, Citizen TV. Nĩ ũrona commercial farming nĩ ĩkĩrĩirwo mũno na ona matirakorwo makĩrĩha portions, makĩrĩma portions nene cia mĩgũnda. Koguo handũ ha mwana aikare hau idle, wone nĩ anjia kũnyua bangi, wone nĩ anjia kũnyua Matawa. Matawa. Mwana ũcio nĩwe responsibility ya tũgerie kũmũthara Tene. Tene. Ũgerie kũmũnengera portion gake harĩa akũrĩma e yake agĩe na mũtumia. Ongorwo nĩ ũretigĩra kũmũnengera atĩ ndakendie, to nginya ũmũgarũrĩre. Nĩ makagarũra hĩndĩ ya magĩka succession. Koguo nĩ tũmenye ciana icio no reflection itũ na nĩ wega ũguo wauga tondũ ũhoro ũcio nĩ mũingĩ mũno gĩkũyũ-inĩ na gũtiragĩũka o kũraga aciari. Aca. Kũroka nginya ciana icio kwĩyũraga tondũ statistics nĩ ironania ona suicide rates gwitũ nĩkuo ciĩhĩrĩire. Koguo nĩ thĩna wĩho society-inĩ na Thĩna no gũkĩrĩ aciari marĩ very strict, wakiri wa Iganjo, very strict, na mũciari ũcio ona ndũngĩamuorotire ũguo, ah, nĩwe waugaga. No rĩu agĩkinya handũ akũra-rĩ, arerete ciana ciake wega, agacithomithia wega, mũndũ agathiĩ akoya mĩtugo kuma na kũndũ kũngĩ. Ehe, ĩĩ, nĩ hathiaga ũguo no kĩrĩa kĩrathũkia mũno niĩ ingiuga nĩ atĩ wagi wa mawĩra, ndawa cia kũrebia, mau nĩmo maũndũ marĩa matũgũmĩire. Tondũ mwana rĩ, mũciari ta rĩu ũguo wauga rĩ, mũciari nĩ strict na nĩma mwana nĩ aigua mũciari na nĩ athoma biũ na nĩ a graduate. Rĩu akĩ graduate rĩ, nĩ wĩra wa mũciari wahana ta wathira tondũ we mũciari ũrĩa ũramũthomia we nĩ waritaya onawe. Rĩu mwakĩritaya na mwana waku na nĩ hĩndĩ agĩtuĩka graduate, rĩu mũrorane hau mũikare hau rĩ, hau nĩho thĩna wanjagia. Koguo mũciari no akorwo e strict na athomithie mwana na njĩra njega na mwana ũcio athome na arĩkie na atuĩke graduate, no harĩa responsibility rĩu ya mwana ũcio kwĩrũgamia, either na njĩra ya kwandĩkwo wĩra kana kwanjia wĩra wake, hau nĩho ngwĩciria balance ĩrorĩra. Na reke aciari matige gwĩciria mwana arĩkia form 4 nĩ arĩkia thukuru kana graduate nĩ arĩkia thukuru. Nĩ tuoe ikinya rĩngĩ rĩmwe kanyamũ karĩa kanini twĩ nako rĩ, mwana ũcio akĩneo handũ arĩmage kana agĩkage maũndũ mangĩ na tũtige kuonia ciana mũno ta indo iria twĩ nacio ciĩ ciao. Na ngwĩciria ona ũngĩrora wega nĩ ũkuona ona andũ arĩa athĩni biũ, arĩa athĩni biũ nginya matarĩ mĩgũnda ĩyo kana maikaraga gĩcagi, ciana ciao no icakcindaga. Ũkona mwana ũcio nĩ aumagarire, nĩ onire wĩra na agacoka agoka agateithia aciari. Koguo to nginya ũkorwo na indo atĩ nĩgetha mwana waku a succeed. Ona ũtarĩ kĩndũ, ũrere wega mwana ũcio no athiĩ na atuĩke ũteithio waku. Ceceni hakuhĩ nawe.